Hello, hello. Leto lako atita kwa Sarafina Dimathio. Na ndirako ya ukiadodhie. Uteka bell kao subscribe. Subscribe, subscribe. Na nigu ono vya gena benya kwenye kwenye mshia kwa. Atumi wa hale wale mwole umukarako mwole mwole atu mwole atu wafata mwono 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 mwono. Na mumenye muri afatari una muri oiko single mothers widows nitorale na ciana no una tokirana na ciana ni kitrole tondo turathie tukana ta tungirehe nguri na kurehe nguri ni gukorwo ri nyingi aga freedom ina tokire na uri muri turenda ukimithukia no ti ithuothe no na ile family hagi ko ino no aga kya aki mwe guthuka na ki ki mwe ri kirathuka ni hore ile tukoro tukirani ha kirathuki na ni gocia na cito muno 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 to shimenyere todo gukirereria gwitu kuimenyerera ni kugutuma ciana cito igikorwo igikara na mikarira agirire no mutikanyi tondu tondu undu uyu na ngurani nene ati gutuika tondu wa widows na single mothers gitumi mutumia na mutumia mutumia wothe wina mwana ni mutumi no ithuĩ muno urari-ini wa ciana reke njuge nĩ tũkoragwo tũnyitĩrĩire muno na mutumia ona wĩna mũthuri through gũkirĩria gwake no gũtũme mwana akorwo e mwana wĩna njĩra yagĩrĩire mwana ũngĩrũgama handũ aheithie aciari ake gĩtĩo nao haha na hau harokĩra rĩrĩ harĩa hiku ta rĩu rĩ nĩnjũĩ nĩ muonete gathĩna keho ga gũkoragwo nĩ kũgĩaga matu nyũmba ihiko-inĩ na nĩ mũĩ ũguo atumia rĩngĩ no mũhĩtanie na mũthuri na ũngĩkorwo inĩ wahĩtĩrio rĩ tiga gũtuĩka atĩ nĩ ũkũrehe ngũĩ gwaku mũciĩ mbere ya ciana ciana ciĩ hau na rũciũ ũrenda mwana athiĩ cukuru aga perform egũ perform kĩ na mũrairwo mũkĩrumana mũkĩrũa hihi nĩ wamenya nĩ mĩhĩci igana ciana iciugaga kwao itirĩ cionagwo na haro na tikuga gũtitũkũranagwo ĩhũranagwo ya hutu na tuci lakini nĩ mũĩ gacĩra kareka mangĩtũmĩra ona korwo mũndũ nĩ mũrakaru mathaa njĩra ciao cia gũthiĩ kũ withdraw maraka mao mathiaga kũ withdraw ĩra bedroom silently ũndũ mwana atekũmenya ũndũ mwana atakona warumĩte mamu wao ndakaigua mamu warumĩte baba wao na niĩ njugaga it's better tacio mathiaga gũkĩhingĩra bedroom magĩthiĩ gũcokania na kũu ũthũ tũtirenda kuga hati haro nĩ njega no nĩ kũrĩ nginya haro ya kanua ya gũgĩthiĩ gũkĩaria hatirĩ bata wa gũtuĩka atĩ mũrĩ aragĩria mbere ya ciana tondũ mũndũ nĩ agĩkĩraga mĩaka rĩmwe agakĩrũma ũrĩa ũngĩ kana akamũciũra hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio aigua kiugo kĩu rĩ ndũkauge kana wĩhenie kiugo kĩu aigua atĩ ithi yake hĩtũkĩtie gĩkauma gĩikaraga memory-inĩ yake na one day nĩ ũkona resort ya kiugo kĩu waririe angĩkorwo nĩ kiugo kĩũru nĩ ũrona rĩngĩ na wagĩru tũgatuĩka hiara tũkĩikarĩtie kana arĩa rĩngĩ athuri ngai akĩmũhete nĩ tũgĩkoragwo na freedom na freedom ĩno rĩ ũngĩmĩhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire ciana ici no ikũre ci ciana cigagũkenia in future na ciana cingĩ cigũkwenda na wendo mũnene mũno nĩ kũrora maiga handũ hena ũhurũko andũ matarĩ mũndũ ũra interview na ũtũũro wao wona mwona mboco mũkaenyũrana kĩrĩa kĩoneka rĩ ĩra ciana ũmũthĩ nyonire mũtu tũkũrĩa mũtu na kambĩnji ciana icio nĩ ciendaga openness kũhingũkĩrwo ngoro kwĩrwo ũhoro wa ma atĩ ũmũthĩ nĩ ndinona iria no nĩ tũkũnyua gakoko kĩhaha ciana icio nĩ ikenaga mũno na nĩ ũrĩonaga ciana icio ikũrĩra igimarĩte nĩ ũrĩigua igĩkwĩra atĩrĩ mami handũ ha kũgũra irio ũmũthĩ reke tũgũre mũtu tondũ no tũnyue tũrũngĩ kana no tũnyue kĩ
na mwana ucio akinyaga hau angikona ke mwana ucio ni umuonete njira ya muikarire ukamuonia thayo na ukamuone ni umendete na wakorwo wina time yao gitumi ni turakinya handu ru gukona wewe mutumia just tondu wina freedom ya gwaku mucii watua gwaku ni gwakurangaranga uria gukurirangagwo ciana citirĩ na freedom ya kwa mucii nĩ harĩ ũka mũrata mũrata ũcio mũkare cuguri ciothe mũkware tondũ ũrakiuga nĩ gwaku it's okay ĩgũ nĩ gwaku mũciĩ na nĩ ũmekagĩra maũndũ mothe but rora wega ndũkanaringithanie nĩ mũrata waku na mwana waku mwana ũcio nĩ thakame yaku na gũtirĩ mami ũngĩ akona no mũrata no ũte mũrata na wone ũngĩ mũnyite mũno hau mwana waku nĩ mwana waku na nĩ thakame yaku tiga kũhenerio nĩ arata tondũ arata nĩ tũhenanagĩrĩria mũndũ akuonia gacĩra karĩa gegũkomia gwaku mũciĩ mwana waku atũrage na ihoro ndonekaga kũu no na hĩndĩ ĩrĩa woka woka na macuaica woka kũmekĩra kana nĩ ũrehire arata nĩ mwarie mĩtugo yothe kũmũkwaria hau ciana ikaingĩra bedroom ĩmakĩte ta wĩkie kĩratũ-inĩ kĩa mwana kĩu ũcio ĩ wĩ ũrĩa hihi ũguo nĩguo twarerwo icagi na nĩguo twakĩrerirwo na thanju wonaga mũciari atakwĩrĩte ũndũ hakuhĩ woe moko igũrũ na ndanakwĩra woe moko igũrũ kotangĩenda ciana ciaku no ũvarie ciana ciaku gũkĩra arata aku ningĩ-rĩ haro ciratuĩka nĩ irarũo mũciĩ nĩ itũmĩte ciana citũ mũno nĩ irora every day every time and then kana o kahinda o kahinda nĩ tũrona mwana fulani nĩ ũrĩte ti ciana ciothe iraihu na nĩ mũũĩ ũguo ti ciana ciothe atĩ nĩ kũiywo iraihu nĩ mwana karora mĩikarĩre ĩrĩa araikara kwao mami nĩ aratinda akĩhũrwo baba arokire ararũma na ciugo iria arenda kũrũma na ciothe mwana ũcio agakinya handũ akagĩa stress ona gũkĩra inyuĩ mwĩna ibandĩ inyuĩ no mwethe solution kana no mwethe kĩhonio kĩa ũtũũro wanyu mũrĩ inyuĩ-rĩ nĩ tondũ nĩ inyuĩ mũũĩ kũrĩa mwakĩrutanire mwana ũyũ ndoĩ kũrĩa mwarutanire ndoĩ ekũrĩga thĩna atĩa na harĩa mwamũrehire ningĩ nĩ mwamwagagia na mũtirenda me hau kwoguo-rĩ nĩ ta ũrĩa mbĩa ĩingĩraga Kenya ũgacoka ũgakunĩka ho ndũrenda yume ĩkinya thĩinĩ no nĩ wakunĩka ho gũtinda ĩkĩagaga kũu thĩinĩ kinya no ũmĩnyite ũkĩmahurithĩre ũkĩmĩhurithagia mwana ũcio ũrenda mũthumbũre mwagithie stress kũu nyũmba gũtirĩ na thayũ no ndũrenda ume hau tondũ no waku na tũkeri tũkĩendaga maikare hau but rĩrĩ we mwa ciana cia thikũ ici ta cia tene iria irarĩ kũu ciana ici nĩ ciũĩ thimũ nĩ mũĩ TV nĩ ũĩ atĩ no akombore uba na athiĩ kũndũ kũraihu ũtekũmenya nĩ ũĩ kũndũ angĩthiĩ na heo toro nĩ mũndũ in that process mwana ũcio nĩ agakũrehera maithori mũciĩ na arĩ kona ũtwĩime-ĩ na kwĩima ti kwĩima mũno ti kwĩima moko mĩikarĩre itũ atĩ ndamenya nĩ ndarakara ũrĩa ũndakarĩtio okorwo nĩ mũthuri na kendume kanua reke ngĩ na ũkĩrĩre nginya ndĩmweterera mũciĩ gĩtũmi nĩ njũĩ mũtumia biũbiũbiũ endete ciana ciake nĩ tũkiragĩrĩria maũndũ maingĩ mũno nĩ ũndũ wa mwana ndinauga mũndũ akirĩrie haro no angĩkorwo nĩ kwaria kũngĩtũma mwarĩrie ha metha-inĩ mwana waku ũthiĩ na stress nginya wonage mwana nĩ arona ndarĩ ona makĩhinga cukuru nĩ ararigwo nĩ gũkũ nĩ kũu ahinga thukuru agaikara wekũ-rĩ na arĩkorwo no mũtumia mũno tondũ mũtumia nĩ njũĩ atumia nĩ mendete ciana na arĩkorwo no wĩime rĩu ũkirĩrĩrie ũkĩmenyaga ũũ nĩ nyambura wakwa niĩ ndirĩ rumanaga gũkũ kana tũtiĩ gũcokania na ithe wao nĩ ũndũ mwana ũyũ wakwa ndikwenda arĩkinya nĩ baba wao rĩngĩ aterethe njĩre kiugo kĩũru tondũ nĩ tuonete athuri marĩa ikinyaga andũ makatene na atumia gĩtũmi nayo mũrĩrie ũhoro metha-inĩ na hena ciana mũthuri nake tondũ nĩ onanga nĩ wamũkĩra-rĩ matikĩhanaine no igua gwĩtĩte kiugo kĩritũ mũno nĩ mũicigo ĩmwe marumanaga ti ciugo cingĩgwaka makinya nĩ handũ onake no atwara mũthara mbere ya ciana kaĩ ũtangĩkira-ĩ wethe mũthenya ũrĩa mũkaarĩria na kũu nja kana ona bedroom
handu wa mwana waku atike akatuika affected utoroini wake ni undu wa this small hole kanwa ni no ngire no ngire ni no njire mutume gukaba gukira tondu ona ithuri mwe no tuthecaga thuri o gacindano ga gutuma kuharagane no mwanya angi muthuri angikuharagania ona ciana ni ciaharagana angikorwo maundu mau kwanza murekira in the presence of ya ciana kana mbere ya ciana nariko no tugerie muno haro ona thuri atumia merutire menyeheria thuri athuri manainyu mabiyo reke warora mwana ugatigaga gwika maundu mamureka especially hau mwana ari thiwihithe na hau ũrigici ũrĩa ũrenda kũria tondũ niĩ nĩ njũĩ kũrĩ ciana cikũraga ciũĩ kwao gũtirũagwo kwao gũtirũmanagwo gwitũ nĩ ũthayo tu na by the way niĩ nyonaga ĩ njĩra njega mũno mĩciĩ ĩrĩa maikaraga ũguo gwitũ gũtirũmanagwo baba ndarakaraga mami ndarakaraga na ti kũrakara gũtarakaragwo acio nĩ kapo ĩna yani ndĩ mũciĩ wĩna aciari ũgĩ mũno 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 atĩ ona ũkorwo nĩ tũrenda gũcokanĩria ũmwe gacenduka bedroom ũcio ũngĩ kamũrũmĩrĩra we ũranjĩria atĩ sijui kĩ maũndũ makirĩte ona no uge nĩ kũndũ marũgamĩrĩrwo na mũcinga hau mũrango-inĩ kana no uge nĩ kũiya maraiya na matirenda kũmenya kamekwo but imagine gĩtĩo kĩa mwana gĩgatũma nginya ũthimathime thauti yaku ũkanyihia kanua karĩa ũthũkagĩra nakũu ta imagine ũgĩka tũũndũ tũmwe nginya ona no ũthiĩ mbabu ũgĩthiĩ gwĩthamba ũtheke mũno wĩimaginĩte mũthuri waku ĩkwaragia na mĩeho nĩ ũndũ wa mwana wa mĩaka mũgwanja egũkontrolĩte volume ya kanua ndakaiguo nĩ mwana wa mĩeri wa mĩaka mũgwanja au hena ki mũno nake in future ciana icio nyingĩ iria irĩirwo kũndũ kwĩna thayũ maticonorithagia aciari tũmakũrire makĩigaga ciana ingĩ niĩ itakĩ ndona baba makĩrwa ndirona baba arakarĩte atiguo matirakarangĩra aciari reke ngwĩre reke no tũĩ survive mĩciĩ ihiko-inĩ citũ na cikare na njĩra nene na nĩ kwĩnyianĩria okorwo nĩ nyonire tatiratwarana wega kanyũmba kũu hau ĩriĩ na ya mũciĩ ũmona nĩ athiĩ aumĩra kaũndũ ũcio ngĩrumana ta mĩahu nĩ wahĩtĩria no ma tũtikwarĩria ha na ti kũũria mũrorio tondũ mũciĩ nĩ wanyu aca ta imagine gĩtĩo kĩa mwana mwana nĩ kĩũmbe gĩa bata mũno ta mĩnyareke gĩkwĩre na no ũrĩa ũkĩiga wakĩiga na njĩra njũru gĩgakũrĩria gĩgakũrĩria nginya wĩkĩrage ndawa kĩbĩti na wee nĩwe waremirwo kũkũmenya tactics cia mwana ũcio ũrĩa ũngĩmũrekana ũkĩremwo nĩ kũmenya ũrĩa ũngĩrera mwana ũcio na tikuga tũtikoragwo tũgwĩtwo tũkĩrereirwo tũkĩreretwo nĩ aciari magatwarera kanitha-inĩ magatuonia mĩikare kuo ona nĩ wĩra warerirwo no ndũrenda ndũrenda ndũngĩkirĩrĩria atĩ nĩ ũndũ wa mwana tugaga niĩ mwana ndekũnjega hau nĩho mwana aragwathĩra by the way nĩ ũgakĩmenya in future atĩrĩrĩ no age gwathwo hĩndĩ ĩrĩa ũgekĩra ndawa kĩbeti ũgĩte pressure na mwana ũcio rĩ na wee nĩwe waremirwo kũmũrera rĩ kũmwĩra haha ĩtiga rĩ kana wee mwenewe ũkĩremwo nĩ kwĩiga na njĩra yagĩrĩire mwana athome kũrĩ we rĩ ĩtwa tarĩ kũrĩa aciari mokaga ateng'ania ndionaga viratũ ici kawe ũkoragwo mwana kawe ũkoragwo ndũgũ ya mũthemba ũrĩkũ imagine ũreta mwana waku nũru aha kĩmwĩte tũthiĩ na mbere no ndakwĩra mama maumĩrĩra ma nũgũ ĩyo nĩ ũkamenya na ma nũgũ nĩ kũrĩ nũgũ na nĩ kũrĩ mũhano wa nũgũ na nĩ kũrĩ nũgũ itakuhĩrĩirie nũgũ iria ingĩ katũtangĩcenjia tu kanua gakatukaga kanini tu tondũ nĩko ndĩona mũno gatũmĩte mũno maica ma mĩciĩ mĩingĩ ĩthũke ũkontrol na ũkira ũkira ũrĩa mwĩtanĩtie rĩ ethai njĩra ya gwetha solution ciana citũigĩte depression
mwana agathia gutinde ugitwo thukuru gutiki tutaragurira mwana uniform we mwere smart gutire irio tamurehire thukuru ya marabatara but mwana wale mwe akabia ku drop ginyo kabia ku maka mwana ora tarathuma ora akabia kuthuma mwana ora tocha na shishitishi itisheraga kwene inyo no your problem mwana si ora tinara kinya miaka ya kuimenya wega leke itucenjie kitu hicho na shito dai ora tu ale yoto do ai majority kana ai ki tu ale tore rei do gisha ni ona mo ta oni ne tu ale yoni asia ri maratu onia tiga kogera era ha na le mata iwi ri ni tu mona ore mahana ara mata iwi ri chatu kura ki asia ri maki uta gira no ri ri mata iwi ri na ne hotu ga kinya kiri tinari ni kyo kiiga ahí cuando doy ir a ver cómo ver lo nuevo si alire me toca monar como farafara de qué tú me llene tú ir utre mono si han asito o si no pierde ya le corte.